Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya miroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na rĩu nĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ twaingĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ tũkorwo twĩna mũgeni wĩtagwo Esther Ben, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmenyane nake makĩria. Nawe ukoretwo ukĩigua ngĩtarĩria ciĩgiĩ Diamond Achievers no kenda kũmenya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mũnyaka mũno nĩ tondũ Esther Ben nĩ egũkorwo agĩthathaũra mũno ciĩgiĩ Diamond Achievers. No mbere ndaya nĩkũnjĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũmenyane nake makĩria, na ngwĩre atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũkorwo ũgĩthiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Esther Ben nake no egũtũhe namba cia Diamond Achievers na ciake we mwene no egũtũhe nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nake akorwo akĩaranĩria nake. Ningĩ tũmakũmbĩ pilot njĩtĩkĩria rĩu ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie na tũmenyane makĩria. Esther. Yes. Kwega atia? Karibu sana. Na wendi kugaye mugeni muno tondũ nĩ ũtũcereire rĩngĩ na rĩ nĩ rita rĩa kerĩ, na ũngĩkiona mũndũ racera handũ na agacera rĩngĩ rĩ nĩ kuga handũ hau ndarumirwo. Koguo niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona rita rĩa kerĩ. Na maũndũ nĩ maingĩ mũno na ciũria no nyingĩ ndĩ nacio mũno, no itanakũria ciũria icio ciothe rĩ ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV ũmwĩre Esther Ben no na umĩte kũ. Ngakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV na show ya gũkenga. Njĩtagwo Esther Ben, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, nyumĩte gũciarwo mwena wa Nyĩrĩ, ngacoka ngahika mwena wa Meru, koguo ndĩ all over Kenya na njikaraga Nairobi. Ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe na ngakena mũno nĩ gũkorwo ũnyendoreire na ũthikĩrĩirie. Njĩtagwo Esther Ben, member wa Diamond Achievers. Thank you mũno. Thank you mũno Esther, na nĩ gũtũtarĩria cia Diamond Achievers no tũtanakinya hau rĩ. No twende kũmenya karũgano gako kanini gatagatĩ ga gũciarwo na gũka kũina. Tuigue kana hihi wena kaũndũ kangĩtũma mũndũ ũratwĩrorera agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Esther ambĩrĩirie kũina mũnini mũno kuma class 6 hau ũguo niho ndambĩrĩirie gũtunga nyĩmbo ciakwa. Ngĩtunga tu cikarage mabuku-inĩ tondũ ndiakĩũĩ kũingĩ, nderiragĩria andũ ta Mother and Son, nderiragĩria andũ ta Beni Gĩthae, andũ ta Jane Muthoni, no ndioĩ kũrĩa mũndũ arutagia. So ndainaga na ngandĩka na nyĩmbo icio ciao cassettes ciao ndiatigaga gũcithikĩrĩria mahinda me mothe. Ngĩkinya handũ ngĩgĩthoma nginya class 8 o Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ, ngĩthiĩ high school Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ, ngĩthiĩ rĩu ndarĩkia high school nĩ ndaumire Nyĩrĩ ngĩũka mwena wa Kiambu College. Na ndĩ form 4 hau ũguo mbere athiĩte college nĩ ndageretie gũthiĩ studio na ngarekodi, no ciakinyire handũ ikĩũrĩra nĩ tondũ mũnyiti guo nyitire ena bata wa we mwene, koguo ngĩhana ta ndakua ngoro. Ngĩthiĩ na mbere na wĩra rĩu kũrĩa ndakĩrĩkia college ndĩrokire kũina rĩngĩ 2012 ndoka ndaina 2012 ũrĩa pia wanyitire guoko matogothanio maingĩ. Ũrĩa mbere wahĩngĩcĩka rĩa kerĩ bado nĩ wahĩngĩcwo. Ona ndahana ta ndakua ngoro. Ũgũikara mĩaka igana nĩgetha rĩu ũtige? Mĩaka 5 rĩu kuma hau. Mĩaka 5 nĩgetha wĩtĩkie atĩ rĩu nĩngwĩka ũndũ wagĩrĩire. No ndĩratunga. No ũratunga. Koguo warĩ na nyĩmbo nyingĩ biũ. No ũtanakinya gũtunga rĩu no thiĩ studio kĩa biũ rĩu nĩgetha ũrekodi kĩndũ kĩega rĩ. No twende kũigua karũgano kanini ningĩ kegiĩ nja ya wĩini hanini. Tumenye Esther Ben nja ya wĩini rĩ nĩkĩ akoretwo agĩka nĩgetha akinye hau akinyĩte? Esther Ben nĩ akoretwo arĩ Esther Ben nĩ mũhiku. Ben nĩ mũthuri wakwa nyendete. Nĩ ngoretwo mwena-inĩ wa biacara, nĩ ngoretwo ngĩtungata kanitha-inĩ. Koguo ndiatigire kũina nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndanyitirwo nĩmo, na ndiatigire kũruta wĩra nĩ tondũ ũini na wĩra nĩ itwaranaga. Ndũngĩina uge ũkũina na ikare tu ũini-inĩ. So maũndũ mothe nĩ mabalancaga me hamwe. Na ndĩ mũhoi wĩ mũini no nginya ũkorwo wĩ mũhoi ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ haraihu. Na nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa gĩtiũrire. Nĩguo. Thengiũ nĩ tondũ woguo watwĩra atĩ rita rĩa mbere nĩ wa mbeca no tũkiuge mbeca ciaku nĩ ciorĩire tondũ angĩkorwo ndwakĩrutĩirwo wĩra ũrĩa wendaga rĩ nĩ kuga he mbeca wahũthĩra na ciorĩra. Na rita rĩa kerĩ o ũguo no ndwakuire ngoro na nĩkĩo wĩ gũkũ gwa Gikuyu TV. Tatarĩria mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ tondũ wa kaũndũ kanini acemanĩtie nako wĩini-inĩ. No ũkorwo ũkuĩte ngoro wĩ harĩa ũrĩ. Ũma nĩ atĩ hau ũrĩ tiho mũico waku. Na hau ũrĩ ti higa wĩigĩrĩirwo atĩ ndũkauma hau. Ũngĩkorwo wĩ mũhoi na ũngĩkorwo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro
no uri kinyanira kuri urathi fata ni ndugakue ngoro fata ni ndugate kirigiriro fata ni ukorwo uri muhoi ni tondu kuri ngai matwini na ndakoragwo na expiry date koguo mahinda mothe wahoya menya ni ati undu waku naguo tondu ngai ndakoragwo na expiry date ona waku ndukugia na expiry date. Thengi muno mundu gwitwo Esther na ni tondu muthenya wa umuthi ndenda uhe andu maigana na kirigiriro kwi andu manyandikagira message muno Facebook yakwa kana ona Facebook ya Gikuyu Gikuyu TV kana thino wa SMS itu namba itu ya SMS makajira ni ndikiheo kia wini ndurite na nyimbo ciakwa ndire ndona mundu wa kunyita guoko kana ndarekordire audio no ndire ndona mundu wa kundeithia joy video na nikoretwo ngimahe cia Diamond Achievers na tukaba tucokerie Diamond Achievers gatho ni tondu wa gutuhe advert ya guku gwa Gikuyu TV na tondu wi haha na we membari no nyende utaririe mundu ucio unyandikagira message akanjuria uria angika nigetha wini wake othe kana otheremeri ungimutara atia ingigutara ati nie ni ndathinikire muno ha miaka iyo 5 ngetha mundu nginyita guko no riria ndaiguire horo wa Diamond Achievers meigira ikinya ria mbere ni kuingira ngiingira nao ngiingira nginyitwo guoko niyo ndetekiriria kunyitwo guoko niyo ndanyitwo guoko niyo nirio riu ndarekordire album ino itagwo Wendo Waku Jesu na Wendo Waku Jesu ni ndwarite hanene muno as in kuma ndaingira Diamond Achievers ndingirira na kuma ndaingira Diamond Achievers ni menyete gikeno gia kuina na ni ngoretwo ndina thayo thiini wa wini gukira uria ndari mundu uritwo ni hinya mundu akuite ngoro mundu onete wini agani gutiganithia nginyitwo guoko makinjikira recording makinjikira shooting Masai Mara icio cia mbere mekire shooting Masai Mara ngithio guo ngiingira thiini wa competition mari nayo season 2 that is recording ya volume 3 makirecord na ngiwin thiini wa competition iria mari ndari thiini wayo ngithie nao China we ni uthite China Harry Boro mwe oire China tiro mwe negere kana ithatu joire China Boro no nginya turone na na maundu mau ni mega muno tondu ona ndwari na kiroto gia guthi China no riu ni undu wa Diamond Achievers ugithii nginya China no kioera rwimbo kou na ni hari mundu urari atiriri no nyende muno gutuikana ni member mundu ucio angiuka atia kutuika member wa Diamond Achievers ni undu muhuthu muno uingiraga kana uregister na ciringi 5,000 wa register na ciringi 5,000 no atuika member ukoragwo uri na chance cia gukorwo wina privileges ciothe iria iroka kana benefits ciothe iria iroka na Diamond Achievers ni ugunikaga na maundu maingi na maundu maingi mabangagwo mena discounted kana mena garama nini gukira uria kawaida ungikora kuri studio ici ingi ni ukurekorderwo nyimbo thiini wa price iri thi muno ni ugushutirwo nyimbo kana ni ukuoyo video kana mbica ya nyimbo ciaku na bei iri thi muno na ti Kenya tu nginya nja thengi muno koguo ni kuregister na kuregister ku register tukoragwo haria Gatkim Center kana Diamond Achievers office ciayo ikoragwo haria Gatkim Center Gatkim Center ikoragwo uri Ronald Gara Street post office ya Ronald Gara iri thutha kana uri Mobi House iria yo ikaine muno ya dawa ugitukaga nyumba ingi imwe ugakinya Gatkim Complex gorofa ya 6 thengi muno na ndenda tuikirie no nyende ruboro waku ruria ukwenda utohutirie tu o hanini na kana ruria rwatumire thie China ruinagwo Wendo Waku Jesu na muno muno rurathie nginya na season ino turi tondu ni Wendo wa Jesu atumire akue mutharafaini na agitukura rugaga Wendo Waku Jesu Wendo Waku Jesu Wendo Waku Jesu Wendo munene atia Mwathi onyonetia Wendo munene atia Mwathi onyonetie ni Wendo munene atia Mwathi onyonetie Wendo munene atia Mwathi onyonetie thengi muno na kuri thaka no na thauti ukarathimwo nayo wirore tukoba guikiria o hanini tu nigetha twirorere rwimbo rwa mundu gwitwo Esther Ben na ndugathi haraya ni amu tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu
Thegio mwiroreri ni tacokereria ni na mugeni wakwa mundu gwitwo Esther Ben na no akiona nginya uria egukuinira wega no kona ati nginya quality ya mbica iguru muno koguo wathie kwa Diamond Achievers ni kuga ati we ndukwirira na ndenda kuhe kanya gaka nigetha ndimurie kaundu andu aingi makoro makinjuria mitambo-ini mundu gwitwo Esther. Yes. He andu megwetereire muno umahe namba ya Diamond Achievers iyo anga ni oraithi tondu andu aingi matiwe Nairobi riu ahota kumwirira Ronald Ngara umukore na kuria Tomboya kana umukore Uhuru Highway koguo ri namba ya Diamond Achievers no utuhe namba ya Diamond Achievers 0799 230 870 ni 0799 870 230 aigwata ikisana 0799 230 870 thank you nitugukorwo tukimiandika gicicio-ini gia TV yaku mwiroreri ndukaigua kimaka na tugicoka handu heho he haria wambiriirie utari uraingira kwa Diamond Achievers na ni kuri aini aria ndehaga haha ni ukoraga mena challenges nyingi muno macemanirie nacio na nitwaigua yaku ya mbere mundu ura kunyitire guoko ria mbere ni athire uguo agikuhingica tatwire atiriri ona utanakinya kwi mundu ucio wakunyitire guoko ri ni thina uriku ngiuga wagereire gatagati ga gutunga rwimbo na kurekodi thina uria wariho munene muno na wa mbeca ni tondu ni ukoraga andu aingi ni ena nyimbo mafuku-ini na nyimbo icio ni thaka biu nena passion ya kuina nena wendi munene wa kuina no ni ati ndari na mbeca ona ngiona mundu kumunyita guoko ndari na mbeca ni tondu koraga thiko ici studio nyingi ciretie mbeca cia iguru na muini ucio urokira kuma haria thi ndari na mbeca icio ringi ona ni mundu urutaga wira wa nyumba so onaga ya mbeca ciake tubeca turia tunini araheo tutingikinyanira niguo no ungiuka Diamond Achievers marakurihia mbeca ciri thi muno na ungiingira nginya sako tondu ni ri sako usave mbeca nini uri ta muini ni uheagwo nginya rodi ukarekodi ugacutirwo nyimbo urihage okahora niguo so kiria kia bata muno igira Diamond Achievers quality ya video ciao sawa ungiona ciakwa menya ona ciaku ikuma wega ni tondu uria wanjoire no we ugukwera no na no kone itwikite beta ni tondu mundu agithiaga ohigite audio record so igira Diamond Achievers werwo nyimbo ciina quality na mbeca ithi bei ithi we uinirwo urekorderwo nyimbo na bei ithi tari kwina offer ya members tondu kiria gia bata ni member kwina offer ya members mararihio mbeca nini muno tondu atwika member wa register na girisho ithano niro hena nyimbo ra recorderwo free na kando na kurecorderwo free nyimbo ici ingĩ ungienda kuongerera urarihio mbeca cirithi muno na video pia ina offer thaici ukarihio nyimbo ta inya mbeca nini muno hura thimu kana uke office citu na ni mani guteithika thank you muno na gukorwo wini-ini ni koragwo ngĩigua maundu maingi muno megie wĩini kuhitukira andu aria ngoragwo ngirehe haha na kindu kiria ndiraigua ni atiriri hena mwihoko ukingera kwa Diamond Achievers agikoni uthinikite wĩini-ini uguo wanyita uguo kone mundu agacoka agakuhingica riu kura ndukuhingicwo ni ukurutirwo quality njega ya audio na video na no nyende utwire mawega maria meho wanacemania namo gukorwo ati we wi muini ni atia ungiganira gukorwo wi muini ni atia ungiuga ati ni tondu wa wĩini no ni utuma njokirie Ngai ngatho reke njuge ni menyete platform ya kwendia nyimbo online iria itoi ndarigagwo andu managirira marendio-ini ati ungienda kugura rwimbo rwakwa thie pay bill ndarigagwo nyamu icio irutagwo na ndarigagwo ndi muini munini uguo ingikinya ati ndathie gwa Safaricom maranjira ihi kuri kambuni iria jioete wira ucio no ndakinya Diamond Achievers ndiari na kugiginya ndarekondire ngiheo kodi ya kwendia rwimbo rwakwa platform-ini ya kana ngenda-ini cia online ngihota kwendia rwimbo rwakwa o ati ona ndi haria ndi thiko ici irakinya handu ona ukona mundu ndarendaga CD arakwira macini ndiri arenda undu kumwira rukuingira thimu-ini na handu ho mutumire rwimbo free uramenya nginya kurwendia online agakorwo ni arugia thiini wa thimu yake nawe kuri kiria wa benefit thimu-ini so ndunatigwo ro uguo reke muno mundu gwitwo Esther na nikoraga utuhuterie rwimbo rungi ungienda ukorwo ugituhuteria rwaku winite guhuteria rwimbo rugete Mungu wa miungu rugaga uliyeweka misingi ya dunia
juu ya maji. We ni Mungu unayefungulia jua asubuhi. We ni Mungu wafungulia giza jioni. Kweli we ni Mungu, nani aliye kama wewe? Pekee ndiwe Mungu. We pekee ndiye Mungu. Na ndirakena muno ni uria uraina na giki no gitume nguria atiriri ugikura ri no weriragiria muno no wandimaga no wonaga nyimbo ciake kana ukaigua nyimbo ciake ukeririria muno gutuika take? Ni ndonaga Mother and Son na ni nderiragĩria muno tondu nyimbo ciake nyingĩ waiguaga nĩ nyimbo irauma gũkũ ũguo thĩinĩ, ti haha ũguo kanua-inĩ, nĩ rwĩmbo rwĩna mũthingi na hau thĩinĩ. Na nĩ nderiragĩria andũ ta Ruth wa Moyo, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũraga andũ mayaga Ruth wa Moyo, andũ ta Sarah Kim, as in Sarah Kim, andũ mararũgama makaina, etagwo Sarah K, Sarah K, that is Sarah K, that is sorry, mũndũ ũraina kuma ngoro thĩinĩ, na mũndũ ũraina ũkaigua nĩ ahutia onawe ũtarĩ mũini wa rwĩmbo rũu, no kerirĩria kuga ũguo arauga ũkĩra Ngai. Thengi muno mundu gwitwo Esther na watwira thengi ya gukorwo kiina ri ni undu uriku ngiwikaga? Ndi mwana biashara, ni nyendagia nguo teno njikirite, nyendagiria haria Umoja, na ni ngenagira Ngai niguo ona ini ingi ni ndimendeirie, so ni humbaga mundu na muno muno muhiriga wa Sarah. Ndakurigwo ni tondu wa riri kwi mundu winaga akaiga riu ndekuruta wira ungi ekwenda guikara tu muini, nikio ndakuria uguo nigetha waririe mundu winite agatiga wira uria ararutaga ati nigetha aikire wini-ini na maguru meri. Ingikwira okay, ona ngioka Diamond Achievers, thiini wa Diamond Achievers pia ni shugulikaga na uhoro wa andu a biashara, kuri mathiaga China kugira indo cia kwendia, so woka wi muini uguka wi muini no benefit nginya biashara. Tariu China tugithie kuri aria twathire nao mathiite na uini, no tugicoka twacokire na indo nginya cia kwendia, so irako benefit miena yothe. Nduguikara wi muini na wage mbeca ingi cia kando, ni tondu uini naguo ni urenda kindu giko boost niguo, nigetha riria wako nduri na mbeca mwena wa uini mwena uyu ungi ndurago nduna kinya wathie kuhoya no wikara ukengete. Thank you utaco ya gukenga kenga. Thank you mwiroreri, turathi na mbere na tabarira ya gukenga kenga na muthenya wa muthi twina Esther Ben na no wakiigua ni arakuhe na njira ndikiru muno ciegie Diamond Achievers. Ngakuririkania ati namba ya Diamond Achievers ni 0799230870 kifogo mugwanja kenda kenda igire ithatu kifogo inyanya mugwanja kifogo. Nie ngeto Makombe Pilot tuhumuke nitugucokereria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, tabarira ya gukenga kenga na ngwiraga tukuheage mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Muthenya wa umuthi ni njui he mundu twaka ngoro yake na agia na kirigiriro na oiga atiriri ndirarigagwo kwambiriria ku, no ni tondu riu ni ndona muira umwe wa uria ungiuga ati ni ateithitio ni Diamond Achievers, riu nani no njoi kinya ria guthie kwa Diamond Achievers, na riu ndirenda kumuhe kanya gaka nigetha hihi agikorwo agitwira kiugo giake kia mwisho kiria angenda gututigana kio nigetha ndikimuhore acoke wira-ini. Mundu gwitwo Esther, yes, nigetha nguhore muinire njuga muinire ndungata na ndungiaga kiugo ungira andu aya ungiheo kanya ka ndagika imwe ungira ati aria marakwirorera? Ingikwira ati kwena mwihoko thiini wa Ngai uria mutura moyo, ni tondu ona ungikorwo wi handu kinyite ukahana ta uritwo ni hinya, kiugo kiugaga ati ona muti ungikotemetwo kwina mwihoko ati ni uguthunduka ringi, na riria muti wathunduka ringi uthundukaga wina riri gukira uria urariho mbere. Koguo ndugakue ngoro ona hanini, rugama wikinyire ringi ni tondu kwina Ngai uranyita guoko kurambarara na nigetha kumuita na iguru, ita Ngai na iguru na ni agukunyita guoko na ni ugutuika wa gukira ringi. Thengi muno ni ndu andu aria marenda nyimbo ciaku na makenda nyimbo ciaku winu waku na makaiga nyimbo ciaku cina quality njega na ni raina wega, thauti we na njega, recording ya audio ni njega na video ni thaka. Nyimbo ici mundu angiciona ku?
nyimbo ici no cione YouTube na nigukorwo nginya ge update icio ingĩ itaingĩrĩte kuma China na ciothe no cione ku YouTube. Ungienda pia skiza ya rwĩmbo rwakwa kana rugambi rwa rwĩmbo rwa wendo waku Jesu uguthie kuri messages riu urenda kugia rugambi mundu akuhurira kaigwa rwĩmbo rwakwa so uguthie ku message wandike ritwa skiza wikire 863 6727 skiza wikire space 863 6727 na nä rå kå ingä ra thä inä wa thimå yaku å gå tå ma kå rä 811 rä ngä thä inä wa thengio må no na rä u nä getha å tå he namba ya thimå rä gä njå kå rä andå aingä må no matuä kä te å teithio nä getha å kinya hau kinyä te andå acio no nyende o macokerie ngatho oho nyitithania na må ndå å ngä enda kå geithia andå a mbere arĩa ingĩenda gũcokeria ngatho nyingĩ mũno kuma ũnyihu-inĩ wa ngoro yakwa nĩ Diamond Achievers nĩ tondũ harĩa nginyĩte nĩo manyitire guoko na nĩ matuĩkire gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yakwa na thĩinĩ wa ũini wakwa magĩtuĩka kĩrathimo na nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ benefits ndĩra benefit kũhĩtũkĩra Diamond Achievers so no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩ directors Mr Boniface Mr Jero arĩa makoragwo thĩinĩ wa official reception wa gura arĩa moyaga video na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa office cia Diamond Achievers Ngai amũrathime na atũria mwambararĩtie na mũhithĩte mathagu-inĩ make njokie ngatho mũno kũrĩ aciari akwa na family yakwa nĩ tondũ nao nĩ manyitĩrĩire mũno na mũthuri wakwa Mr Ben ti athuri aingĩ mangĩkũhe rutha ũgathiĩ kũndũ ta China wiki ng'ima nĩguo no gatuĩka nĩ ũgacoka na kwamũkĩre mũciĩ ũcio no akwĩreca ũkũhũra agĩcoka no nĩ ndĩracokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Mr Ben na ngagũtĩa mũno mũthuri wakwa na ngakwenda makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũnyitĩrĩire no gatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa ũini wakwa ciana ciakwa iria ikenaga mũno ikiona nyina akĩina ona makenda kuina Ngai amũrathime mũno arata na fans akwa othe nyihĩte mũno ngiuga nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire na mũkanginya haha nĩ ngwenda gũgwete mami na rĩtwa ũrĩa wĩ nake mami kana baba wĩgete na rĩtwa nĩ maiguaga wega mũno mami etagwo Elizabeth Wairimũ eku akoragwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ nake my dad etagwo David Karanga nĩ aciari a bata na mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ andũ ona rĩrĩa hana ta ndĩraikũrũka nĩo manyambararagia mahoya rĩrĩa njiguĩte ta itangĩhota kũhoya nĩ maũndũ gũkorwo ndĩ na maingĩ acio nĩo marũgamaga ithenya-inĩ rĩakwa Ngai amũrathime mũno aciari akwa nĩ ndĩmwendete na Ngai amũtũrie thengio mũno tũkĩrĩkĩrĩria Esther no nyende rĩu ũtũteithie na namba yaku ya thimũ nĩ tondũ maũndũ mau waria no kwĩ mũndũ wahĩtũkĩrĩrwo na he mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio makĩria nĩ tondũ ona niĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo ũgakora mũndũ nĩ etha namba yakwa nĩ ahũrĩra aigua ngĩaria cia Diamond Achievers na ngakĩmwerethera harĩa hanini njũĩ na ũrĩa ndĩmwerethagĩra rĩ niĩ nyendaga kũmũhe namba ya Diamond Achievers nĩgetha erehe ofici rĩu no nyende mũndũ nake akũhũrĩre thimũ nĩgetha ũmũtarĩrie maũndũ marĩa angĩenda na ningĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩenda gwĩta ũkarathime andũ kanitha-inĩ kwao kana handũ ũhiki-inĩ kana ũthoni-inĩ koguo tũteithie na namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0724 541181 0724 541181 na nĩ ũkũnyita thengio mũno wona wacoka kũrĩa kwa Diamond ũngeithanĩria mũno na ona next week no tũkĩmwetereire nĩ njũĩ ona okorwo tu ũgoka nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩ ũgoka arũgamĩrĩre Diamond Achievers tuge nĩ tũkenete mũno makũmbĩ nĩ ũndũ wa show iria ũratũ host nĩ ndacokia ngatho mũno on behalf of niĩ na Diamond Achievers nĩ tũkenete mũno thengio Ngai amũrathime Gĩkũyũ TV na show kenga thengio ũrathimwo mũno na ngũtiri show na ũcoke ũtũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo rũmwe rũrĩa ũkwenda mwĩroreri nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ wagĩa na mwĩhoko na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Jessica na Joseph Irongo na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri niĩ ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga na ngĩrĩkia mũndũ gwĩtwo Esther Ben nĩwe tũkumĩra nake na rwĩmbo karibu asanti nguga angĩkorwo Jusufu aikirio irima gĩtuo ngombo agĩikio njera macia mothe matia mũninire maya matikũnina ke ngũgoce ndathura ngũgoce Mwathani ndathura ngũgoce we Mwathani ndathura ngũgoce Mwathani ndathura ngũgoce we Mwathani
Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.